Aya nĩ arũrũngani mataũni-inĩ manene ma bũrũri wa ithũĩro rĩa mũhaka wa Kenya wa Uganda, makĩria barabara-inĩ cia mũciĩ mũnene wa bũrũri ũcio Kampala. Arũrũngani aya maratetia ikinya rĩa thirikari ya President Yoweri Museveni gũikia ngono mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũ-president ũrĩa ningĩ no mũini wa nyĩmbo cia pop Robert Kyagulanyi ũrĩa unanagio Bobi Wine ũrĩa ũrerĩkana nĩwe mũng'etheri mũnene wa Museveni. Bobi Wine aikirio ngono mũthenya wa iyo akĩrĩkana nĩ aratabania mĩcemanio ya mũingĩ kwĩhũrĩra ndebe mũgarũ wa watho wa kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 na atĩ nĩ araiga mũingĩ hatĩka-inĩ na athamĩirio taũni-inĩ ĩ irathĩro rĩa bũrũri ũcio ya Luka. Arũrũngani aya magĩtabania mĩrũrũngano ya gũtetia gũikio ngono kwa Wine makĩtie mĩaki ya taĩri cia ngari barabara-inĩ nĩ mang'etheirwo na ũritũ wothe wa thirikari, maabitha a borithi na a mbirarũ makĩhũthĩra hinya gũthararia mĩrũrũngano kũrĩa andũ 16 makuĩte makĩrĩkana kũhũrwo rithathi na magana maigana ũna marĩ thibitarĩ na nguraro itiganĩte ona gũtuĩka borithi na mbirarũ maugĩte acio makuĩte na angĩ makagurara nĩ kumana na nditimũrano no ti rithathi. Wine ndarĩ arakinyio igoti-inĩ kana gwĩtĩkĩrio acemanie na bamĩrĩ yake ona kana mawokiri yake na ũhoro wake ndũĩkaine wega kuma aikio ngono thikũ 2 hetũku. President Museveni akiuga ndegwĩtĩkĩria andũ maune watho rĩrĩ we athiĩte na mbere kwĩhũrĩra ndebe. Because they have entered an area we know very well of fighting, AGA. That's up to them. If you think you are young and strong, you haven't heard about him. At your age, he was commanding troops in Mozambique. Bobi Wine wa mĩaka 38 ũrĩa nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kyadondo gatagatĩ ka bũrũri ũcio arageria kũng'ethanĩra na Museveni gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa Januari mwaka-inĩ. Museveni wa mĩaka 76 ũrĩa wathĩte bũrũri ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka 34 kĩrũmanĩrĩrio agĩetha gũthurwo itĩna rĩa gatandatũ. Wine tiwe mũng'etheri wa mbere wa Museveni kuonio kanyoni wa ng'ethe nĩ thirikari kuona kibebe Kizza Besigye ageretie kwa ihinda iraya kũng'ethanĩra na Museveni no agatorio hinya nĩ thigari na mbirarũ cia bũrũri ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.